Atongoria matiganĩte na arũgamĩrĩri a ikundi ici mataririe bata wa kũrũmbũiya ciana iria irĩ na wathe wa meciria. Nĩ tũhotete kuona atĩ mũndũ ũcio wĩna disability angĩheo environment iria yagĩrĩire ona akorwo arĩ na wathe wa kĩmeciria kũrĩ ũndũ angĩhota atĩ gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũreka nĩguo tũteithĩrĩrie andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno ya hakiri, intellectual disability, tondũ nao mena ũhoti ũrĩa mangĩhota, na rĩtana ritũ rĩnene nĩ atĩ nĩkai tũmehe mĩeke. Raising resources to support Lush Kenya so that they are able to support more people with intellectual disabilities and also for personal disability inclusion in the society. Makĩaria keheri-inĩ ga thabarĩ ĩno taũni-inĩ ya Nyahururu no mataririe bata wa thirikari gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kũgũithia thogora wa indo iria andũ marĩ na mawathe mahũthagĩra hamwe na ndawa. Tũrenda kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mwena ũcio tondũ watho ũcio mwerũ ũrahetũkirio ũrauga atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ndawa na maũndũ marĩa mangĩ atakũrĩhio kana kũhotithio gũkinyĩra na akorwo ena ũhoti wa kwĩrĩhĩra angĩkorwo nĩ kũrarĩhwo. Nĩ andũ aingĩ matahotaga kũmenya, nĩ tuonaga na kũu mĩciĩ-inĩ wona mwana ta ũcio, tondũ ona nĩ ngoranĩte na aciari aingĩ, mũciari akona mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ angĩka, society yarora mwana ta ũcio ĩkarigwo rĩu ũyũ angĩka atĩa, matikũhota kwĩyaria. Tunawasihi mtupe nafasi. Tunaona kama mwaka ambao uliopita 2025 our president Dr. William Ruto aliascend to a Persons with Disabilities Act ambayo tunasisitiza kwamba italeta mabadiliko makubwa Kenya tukishikana kama wa Kenya to implement some of these changes that we need because we belong and we are not basic people. So what we are simply saying to the society out there, we belong and we are capable of performing just like any other person. Kwa hivyo mtupe nafasi. Mũingĩ no ũrathingatwo kũhĩmbĩria arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa meciria amu marĩ na iheo mwanya na marabatara oro kũnyitĩrĩrwo. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.